Nĩ mĩarahuko mĩega mwĩroreri wa karavĩceni ya Kameme ndakugeithia ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa nĩ mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ na ngĩhoka no ũrathiĩ na mbere na mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Thaa ici ũguo ngĩkũhoya wĩtĩkĩre twambe tũkũmenyithia marĩa tũkũmathĩire gũkinyeria thaa ici ũguo. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩrie na mohoro maitũ. Tukwambĩrĩria na kũrĩa kaunti ya Murang'a na kũrĩa atongoria matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ meranĩire gũkorwo magĩteanĩria ndũgamano ciao cia kĩũteti na kũnyitanĩra harĩ kũrutithania wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a kũrutĩra mũingĩ wĩra ihinda rĩa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtongoretio nĩ mũhũri wa mũcarico Irũngũ wa Kang'ata. Nĩ atongoririe ningĩ nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ agwĩkinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũcio na gavana Mwangi wa Iria wa kaunti ya Murang'a. Atongoria yothe nĩ meranĩire gũtiganĩria ndũgamano ciao cia kĩũteti na kwambĩrĩria kũrutithania wĩra gũkũ magĩtũgĩria President Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa tabarĩra iria ambĩrĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. He maũndũ maingĩ mũno twatindĩka. Wa mbere bara citũ cirĩke na irĩke ihenya. Kwa mũhuano nĩ twaheana bara ci Gatanga, bara ci Kandara, Kĩgumo, Kangima na Kĩharu kila mahali ona kũrĩa gũtarĩ na rami. Tarĩu kwa mũhuano bara cia Keno Town, sewage ya Keno Town, nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ maĩ, tũkauga project cia maĩ tũrenda cirĩke. Nĩ twatindĩka ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ya Keno, twende ĩrĩke. Twauga ũhoro wa bara ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a ĩtuĩke maita merĩ, tondũ thaa ici ĩrenda gwĩkĩrwo no ya mwena wa Kabiti, oneyo no sawa, no twauga bado ona ya kuma Murang'a gũthiĩ Maragwa Sabasaba nginya Keno ĩtuo maita merĩ. Kana wa thirikari nene ũka kaunti ri menyithia atongoria othe aikorwo ndirĩ ho ri no wega nĩ ngũheana apology yakwa no tũtikahane ta tũrehindanĩra atĩ he project ya Uhuru ĩra launch ũyũ na ĩno ĩngĩ nayo ĩka launch nĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Hau nĩ horo na hakĩgĩa na ngũĩ na hihi hakagĩa na ngucanio na mũthĩ twetĩkania tũkũruta wĩra ta timu ĩmwe, timu ya Uhuru agenda ya mũgathe ĩigwo kũrĩa ground na tũtigĩrĩre atĩ maũndũ make mothe me sawa. Kũngĩgakinya hĩndĩ ore ona no njũria andũ aitũ arĩa matanoka ti ũndũ waku nĩ ũndũ wa arĩa magũthurire. Koguo niĩ ndĩgona ũmũthĩ nĩ ngũingĩra Kandara na nyingĩre Kĩharu tondũ mũthure nĩ andũ acio othe nĩguo mateta mao hihi marĩa magĩkorwo makĩenda makinyĩre thirikari na ihenya niĩ ndĩho ndĩmoĩ, tondũ no nyende kwĩra andũ aitũ arĩa tũthurĩtwo nao ta MPs ti ũhoro wa kũrĩa ũgathurana 2022 ihinda rĩu rĩgakinya wathuranire 2017 na tondũ gũtirĩ gĩthurano thaa ici rĩ reke twambe tũrutĩre Wanjiku ũrĩa watũthurire wĩra. Tũrenda kuga maũndũ marĩa mothe matigarĩte President eranĩire na nĩ tũĩ nĩakĩte maingĩ mũno, macio nĩmo tũrenda kũnyitana ithuothe na nĩgetha to make sure kahinda ka President gagĩthira 2022 ĩgĩkinya maũndũ macio mothe nĩ makorwo makinyĩte marĩkĩte. No nĩ tũramba gũcokeria President ngatho mũno tondũ nĩ tũĩ maũndũ nĩ meke no tũtingĩkĩrũgama na nĩ tũrenda mũndũ wothe ũkoretwo akĩoya kamero akauga President arutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa mũcemanio ũrĩkwo Murang'a agoka hamwe na ithuĩ tũthiũrũrũke nake nĩgetha tũmũrie ũyũ akorwo ndũkorwo wĩ wĩra rĩ nĩ ũrĩkũ na we tondũ nĩrakĩonda arutĩte rĩ gĩtwo nĩ ũrĩa we ũrutĩte. Aya tukima kaunti ya Murang'a tuthiĩ mwena wa Umoja na kũrĩa ngucanio ya mũgũnda wa Umoja 3 nĩ ĩkorirwo ĩkĩrehe thogothogo gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na maabitha a borithi mwena wa Buruburu na kũrĩa rĩu borithi mahinyĩrĩirio gũkorwo makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Ũũ nĩ thutha wa imwana ici kũrũrũngana makĩmenereria ungumania na ũhahami wa mũgũnda na rĩu marenda rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũkorwo rũkĩingĩrĩra na gwĩka ũthuthuria kuona amwe nĩ makorirwo makĩgwatĩra mũgũnda na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩgĩcanjama gatagatĩ ka maabitha borithi na mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Umoja 3 arĩa mekũrũrũnganĩte makĩenda kĩhoto kĩa ũhami wa mĩgũnda kĩonekane. Maabitha rũhonge rwa ũgitĩri ya mwena wa Njiro kaunti-inĩ ya Nairobi makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩtana na arĩa maraungumia mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na mbatoni cia ekinaĩ iria itũmĩtwo mĩgũnda-inĩ gũkũ. Ilikuwa yani mimi nilikuwa hapa kwa kazi, niliona watu wamekuja na gari watu sijui, nikiongea na simu na bosi yangu wakanichukua wakanirusha kwa gari, wakanitupa kwa gari, wakaenda wakinipigia ndani ya gari. Sawa. Ile kitu inaendelea hapa nia yao ni shamba wanataka kufunika hiki kiwanja. Unaona mwenyewe ameweka foundation. Kumekuwa na mng'ang'ano na wamekuwa wakituumiza. Sasa leo tumeamua kuandamana na tusaidiane shamba yenyewe isiende.
aria marauga ati mugunda wao marenda kihoto githingatwo guku makimenereria ciiko cia aria marenda kwigwatira mugunda uyu makiuga ati riu marenda ruhonge rwa thuthuria rwa DCI ruingirire niguo guthutukania no mwene mugunda uyu. Hata kuniumiza ndio unaona wameniumiza hivi, kunipiga kila mara, niko polisi na nyang'anyo mpaka simu zangu na pesa, na mimi ndio uchunga hapa. Mimi nimeandikwa kuchunga hapa, nimekaa hapa more than 10 years nikichunga hii kiwanja, na ni mtu anaitwa Kirimi. Mula ameniandika mbuzi yangu anaitwa Kirimi. Wanasema kiwanja ni yao na sio yao, wanasema wako na title deed. Wanakuja hapa hawana hata kotionda, hawana nini. Uthuthuria witu wonanitie ati kambuni nyingi guku ni ciamomorirwo kurumirira maundu ta maya rungu rwa miaka na mihituku. Aria atwaraniirie nao guku marauga ati anene nio marenda kwigwatira migunda ino na thutha ucio mamiendie gwa thogora muingi, riu aikaria guku magitigwo na hahu nene. Igeria ritu ria kwaraniria na munini wa county commissioner wa mwena wa Njiro James Chacha niriringire ihiga. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui. Tugitigana na cia migunda tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru na kuria ndudu ya minister riu ni kirite mukonde mubango wa kuerera thibitari wa andu aria makoragwo na murimo wa meciria no uria ukoragwo haria girigiri kuma kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru iri ta njira ya gukorwo ikimahotithia gutangikira murimo uyu wa meciria uria wongererekete na njira nene guku bururi-ini. Undu uyu ukite kuona thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ikoretwo ikihinyiririka muno makiria ni undu wa wagi wa mbeca cia uthii wa nambere wa thibitari uyu. Nduta Wanyuthe ari na ndeto ici makiria. Thibitari munene wa arwaru wa meciria wa Gilgil kaunti-ini ya Naikuru ni urikitie gwikirwo mukonde kuererwo ni ndudu ya minister kuma kuri thirikari ya Naikuru. Ikinya riri riyukitio itemi-ini ria gutangikira arwaru wa meciria hatari mihinga kuona arwaru aya ni makoretwo mongererekete na njira nene guku bururi-ini. Kuringana na gavana wa Naikuru Kinyanjui, thibitari ucio uria niguo wa keri munene thutha wa thibitari wa Mathare ni ubataraga kigina kinene kiria matakoretwo makihota gukinyaniria undu uria ukoretwo ugicungiriria kuhotoma kwa motungata kaunti-ini iyo. As long as the mental section of the hospital remains and the financial burden has to be borne by the other hospital sections, the hospital will never grow. But I am happy that after those discussions and the visit by the minister, this matter was tabled before the cabinet and it was passed that the mental hospital within Gilgil will be taken up by national government. Akiaria ari mwena wa Gilgil, gavana ni atugiritie arigitani aria makoretwo magitangikira arwaru aria amwe ao matiganirio ni family ciao. But allow me also to take this opportunity to congratulate the doctors who continue to take care of our mental section of them. They give them the best care, and the last time I visited there, I was very impressed by the very human nature of your service, by your commitment and dedication. Uhoro wigie murimu wa COVID-19 kaunti-ini iyo ria ugite ni mathiite na mbere na kwaramia thibitari wa Naivasha na Gilgil kuria mongereire itanda igana rimwe o thibitari niguo guikara sheba murimu uyu ungitwo ni kwihiriria. Recently, when we were looking at our COVID preparedness as a county, tuliangalia mahospitali zote, lakini tulikuwa tumeambiwa we nominate certain hospitals that can be used as treatment centers for COVID. We have picked Naivasha and we also picked here in Gilgil. Akiaria ciegie kuhagurwo gwake augite mubango ucio ni wa MCA amwe aria manyoteirie utongoria na gutire hindi ya gukorwo akienderio guoya. I want to insist it's not all, it's just a few who are greedy and power has gotten into their heads, and I don't think we can allow that to happen. For me, I owe my allegiance to the people of Nakuru. We'll work with the assembly, we'll work under the laid down legal provisions, and I think through this we can make Nakuru a better place. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta Wanyuthe. Thank you Nduta Wanyuthe ni ndo ripoti yo kuma kuria
kana wegie thibitari wa andu aria arwaru mirimo ya meciria. Ngwihoka no uratwarana hamwe na ithuĩ wega. Uririkane mohoro maya no ukorwo kimamukira kuria gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, rodo mwe na kuria gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph Wana, nigetha ugikorwo ukimamukira na njira ndaya. Tugithie na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũha nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Kenya aingĩ rĩu nĩ makoretwo makĩyumĩria na kwambĩrĩria gũthundũra makĩria maũndũ matiganĩte na nĩguo kũhũthia mũtũrĩre wao na gwetha kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya. Ũhoro ũyũ kana thuo wa Karegi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe ũthundũrĩte rĩu mariko ma kĩrĩu na ma mwanya mũno makĩria marĩa marahũthĩra ngũ nyinyi mũno makĩria na magakorwo makĩruta wĩra wega mũno makĩria hingo ĩrĩa marahũthĩrwo. Taũni-inĩ ya Njoro aikari marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, no maitho maitũ makagucĩrĩrio nĩ nduka ĩmwe mwena ũyũ harĩa thuo na bamĩrĩ yake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka mariko thutha wa kũgerera mahinda maritũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19 ta ũrĩa aratarĩria. No kuma COVID-19 yoka bũrũri ũracenjirie na mawĩra maitũ marahana marũgama, ndĩrona nĩ kũritũ nginya ndĩreciria ũndũ ũngĩ next. Ndĩreka experiment ndĩreciria gũkũ Njoro cũmĩrĩro ciahingirwo ciothe, ũguo mwena thĩna ũrĩa wĩ gũkũ nĩ wa ngũ. Kwakwa nĩ ndaguo ndambĩrĩirie thĩna ũcio wa kuona kwĩna thĩna wa ngũ. Nĩ wĩra ũkoretwo ũgĩkũra na njĩra nene, kuona atĩ gũkinyanĩria rĩu nĩ ahotete gũthondeka na kwendia mariko matanyihĩire 100. Mbindĩtwo o ndaka njiko ndĩrarũgama nginya ndĩraria kuona nĩ ũndũ ũramakia andũ na nĩ ũndũ ũragegania andũ. Rĩu ndĩrathiĩ ngĩongerera ũgĩ na ndĩna njiko mĩthemba mĩingĩ, ti njiko mũthemba ũmwe. He njiko cia goro, he njiko cia raithi, he njiko ya 2,000, he njiko ya 8,000, he njiko ya 10,000, he njiko ya 25,000. Ũguo njiko ndĩna mĩthemba mĩingĩ kũringana na hinya wa mũndũ ũrĩa naguo. Thuo aratũtarĩria atĩ ũthundũri ũyũ umanĩte na kothi ĩrĩa athomeire ya mĩako ya cuma. Kothi ndathiĩ nĩyo ya gwaka indo cia matinga, farm machinery, na no ndabundithio ũhoro wa gũtura matirisha na mĩrango, icio nĩ njũĩ. No nĩ ndĩrutĩte mĩaka mĩingĩ tondũ ndambĩrĩirie wĩra ũyũ 1991. Nĩguo kũhonokia ngũ ona makĩria, riko rĩrĩ rĩrabatara rĩera gũthimwo kũringana na wendi wa mũmĩhũthĩri. Unaweka kuni, ukishaweka kuni na ujaze ama ile kuni ambayo uko nayo uiweke tu hapo utafunika. Na hii part nyingine hapa ni ya kuminimize ama kuongezea ama kupunguza moto ambayo uko nayo. So ukifungua moto ambayo iko hapa itapanda, itakuwa mingi. Na ukifunga hiyo moto itarudi chini. Nĩ riko rĩkoretwo na kĩguni kĩnene kũrĩ arĩa mararĩhũthĩra ta ũrĩa Nyambura wa Thuo mũrutwo wa University ya Nairobi aratũtarĩria. Hii jiko imenisaidia sana juu niliona naweza anza kazi ya kuuza chipo huko home. Hiyo sekta ya bajia, viazi karai ni yangu na hii jiko. Unaona hadi venye iko juu. Hata kama mimi si mrefu sana, tunang'eng'ana nayo tu hapa juu tu. Napikanga tu chipo nayo. Haitumii kuni mob, alafu juu sipiki home na piki hapo nje ni portable. Sawa nabeba tu kuni tangu tudogo, napikia tu hapo. Na nafurahisha watoto na watu wote. Hiyo kijiji yetu inaitwa Baraka. Rĩu nĩ mathingatĩte thirikari kwambĩrĩria iganda cia kũguna mbeũ njĩthĩ na atumia, gũkũ makiuga mariko maya no mahũthĩke kwambĩrĩria biacara nyingĩ nĩguo kwĩyonera ũboco. Nĩ tũteithĩtie atumia matũra maitũ ma Njoro makĩria ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩ na COVID-19. Mahinda maya kinya kwĩna mathĩna ma mbia karahũthĩra tũkũ tũnini. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Thank you Wambui, icio nĩ hakiri theri kwĩ mũthundũri ũcio gĩthundũrĩte njiko ĩyo ĩrahũthĩra ngũ nini, na nĩguo wega mũhũri wothe wa biacara nendaga kũ-minimize kana gũtwara thogora wa ũruti wa wĩra thĩ, nayo mabaita ĩgakĩrũga kũrĩa igũrũ. Tũthiĩ kũrĩa Kuresoi.
Makiria ma andu na matatu kuma itura ria Sirikwa kureso ya Rugongo ni mahithukire mugunda omwe mwena uyu na kuria makorirwo makimunyura thara mbere ya kwambiriria kuiriga mugunda ucio. Aikaria maugite ati mugunda uyu wa nuthu eka ubatie kuhuthika guthondeka itangi ria mai na ni wegwateirwo ni gitanga kimwe mwena uyu, undu uria riu mareganite naguo, na Wangui wa Ndirango ni aratutariria ndeto eno makiria. Mangoreketio ni kuhahamwo kwa mugunda uyu uria ubatie kuhuthika wakini wa itangi ria mai. Aikari aya ni mamunyete thara uria urahanditwo mugunda-ini uyu, makamomora rugiri ruria ruragathikitwo na gucoka kuiriga weru. Maugite kwa ihinda iraya makoretwo magithinika guthie thabari ndaya ruwi-ini gutaha mai, kuria matigagwo matari na wiki tiga kurara ruwi-ini metereire rugie na mai amu hindi ya riua na kumana na wingi wao mai ruwi-ini ruru ni mahuaga. Tumekuwa na shida ya maji kwa muda mrefu na tumekaa kama watu ambao tuko jangwani, na hapa tuliambiwa na serikali kuna shamba yetu ya maji na kuna maji hapa. Hata wakati huu wa janga la corona hatuna maji ya kuoshea mkono. Sasa hiyo ndio tumeamua leo kukuja kufence hapa na maji ichimbuliwe. Maugete onathengia wao gukorwo moretio maheane icunjĩ cia migunda yao niguo kuhekanya uthondeki wa itangi riri. Wetereri wao wa ihinda iraya ndukoretwo na umithio o wothe, riu makihita kwaga gwitikiria mundu ungi o wothe kwigwatira mugunda uyu uria matanyite ni ukamehereria gitango gia guthiaga ruwi-ini gutaha mai. Kitengo ilikuwa ni mwaka 93 mwezi wa pili baada ya chamba kusainiwa kwamba itapeanwa, na ilifanywa hivyo. Ikiwa kama kuna mtu ambaye walikaribia hapo mahali tangi iko aondoke. Hatuwezi tukakubali tena mtu akuja ashike any public land afanye ikuwe yake. Hiyo tumekataa. Waki wa itangi riri uria ubatie guthie na mbere mugunda-ini uyu wa nuthu eka ni wigeirwo keheri kigina gia ciringi milioni 7.5. Riu waikari aya makiheo rio hahamite mugunda uyu ihinda ria kiumia kimwe gukorwo agethete waru iria iri mugunda-ini uyu makiuga ni ikinyetie ihinda ria kugethwo. Tutakuwa tunakuja na kurudi hapa kila siku. Tumeomba usaidizi hadi tumechoka. Enough is enough. Enough is enough. Tumekataa hiyo maneno. Tumekataa. Gerifotera Kameme TV kuma Sirikwa ni gicigo mbunge gia Kureso ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirango. Aya, Wangui wa Ndirango, thengio ni ndo riboti yo kuma hau tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a imwe kwa imwe. Ani ati mutaratara mweru wa uria wendekithitio wa ugai wa kigina kiria gigukorwo gigithie thiini wa kaunti citiganite waya kuhinyiriria kaunti iria cikoragwo na ithabu rinene ria andu guku bururi-ini. Woni uhanitwo ni amwe a ataramu matiganite akiuteti kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a, na thaa ici ndirenda tunyitanire imwe kwa imwe na Wambui wa Mwangi ari kuria kaunti-ini ya Murang'a atumenyithie ataramu aya reciria riao na uria mbeca ici cibatie gukorwo cikigairwo muingi wa bururi wa Kenya. Wambui angikorwo ni urajigua ithika miarahuko ya muthenya wa umuthi no twire tuhaririirie ki kaunti-ini ya Murang'a. Murang'a na guku no thumbi na ruhuho, na undu wa bata muno uri urathie na mbere ni mwako wa thibitari ya cancer, na thibitari ino igukorwo niyo ya mwanya na ya itari gutire kuoneka igitayo thiini wa gitaro kia Africa, ni tondu arwaru murimu wa cancer mathiaga kuria bururi wa India na mabururi mangi ma Spain gukorwo magietha urigiti. No thiini wa kaunti ya Murang'a kwina thibitari irakwo, na gavana Mwangi wa Iria ni araigereire muthingi wa mwako wa thibitari yo muthenya wa ira, ndeto iria turakuheire na undu mukinyaniru mathaa ma hwaini. No kahinda-ini gaka ndirenda twaranirie na andu aria twitaga analyst na njira ya kingenu makoragwo magiaria uhoro wa maundu maingi, maundu megie uteti, maundu megie utonga wa bururi niyo economy, na ndina muthuri ugwitwo Ricardo ndirenda atwaririe na njira nguhi uhoro wigie kigina kiria kiheagwo counties citiganite kana matura-ini ni thirikari nene, ni tondu ni ndereti ikoretwo ikiririo muno kuria bunge ya Senate, na kuragia na murugamo umwe ati mbeca cikwamba kugaywo o uria iragayagwo hau kabere gutakurorwo uingi wa andu. Ricardo ukahaha hihi no twire ritwa riaku na uhoro ucio wigie ugai wa kigina kia matura. Thank you muno Wambui wa
Wokabi ni githo karika macaria na njikara oguko Murang'a town. Wa mbere no nyende gucokeria thirikari ya President Uhuru Kenyatta ngatho ni maundu maria turona igithi na mbere na gwika na so many changes mathi na mbere na gwika na undu ucio ni turahe Uhuru muti na njira nene muno. Undu ucio ngambo no njugi atiriri itua riu ria Senate kuga mbeca iko oria iragaya gukinya hindi yo ingire no nyende gucokia na thuhani ni nguririkania ati last year mwaka ucio muhituku magavana Council of Governors iratura igoti-ini Supreme Court magi contest kana makirwirira kuongererwo kwa mbeca tondu he mbeca mauga itirakinyanira na uria marenda gwika atia kuruta wira. Undu ucio ni wagithire na magikihota ni turonire cira Supreme Court ni marahotire no itua ria Senate kuga mbeca ithi na mbere oguo ri reke njuge no twitikire oguo kuhana tondu gutie mutaramia bururi urio hana thaa ici ni undu wa COVID-19 cases iria ci bururi uyu na uria murimu ucio ukihatiriirie economy ya bururi tondu taru private sector ni rona yothe turitie maru gutie undu rathi na mbere private sector na no amenya ni one of biggest ana ya igoti riria rikiheagwo thirikari niguo thirikari ikihota gutwarithia miradi na mbere uguo undu ucio wothe tutingienda rigi ukiingirio siasa tondu undu ucio naguo ngikihutio ni andu aria makingethanagira na uria president areka ni magucoka manegene muno na magirie president arikia wira wake uguo no ndihoe thaa ici twambe tutikire bururi urio hana tuthi na mbere uguo no going forward ri akwa ni guka changes thaa cia BBI ri ni ndaiguite riria twari miru gwituika especially this region ni turenda tukorwo twina eno issue ya one man one vote one shilling. Undu ucio ndingenda ukarigana na BBI ni kana any constitutional change area guka thiini wa bururi wa Kenya. Undu ucio ngino yenda gucokeria president gatho na thirikari yake tondu ndirona tari guku gwitu ni tugemagira macani muno turi aremia macani na ni turona for sure tariu ni kurapikiro team ya oversee reforms in the tea sector ucio ni undu ukenetia andu muno guku macinani tondu turamenya murimi wa macani akwata na thina muingi muno no ni turona ru ni eciritio na ni arumbuitio akorwo ni kahua ni turahota kuona pia thirikari ya Uhuru Kenyatta ni eciritio muno ni nyitanire na magavana they have been ni gukorwo na micani mingi muno through county commissioners na governors na magavana makaheana directives ria mangenda macani matwaro kahua gatwaro na turacokeria Uhuru ngatho. Undu ucio ngingiciria wa kuga ni atiriri very soon nijui maybe president wa bururi ni agukorwo akiaria na ni agukorwo akiaria uhoro wigie rigi andu metereire bururi uhingurwo na ori turetera bururi uhingurwo naguo turona cases cia COVID-19 ni hindi irathi na mbere na kuongerereka au ni undu wina kiha muno wa mbui tondu murimu uyu wikuo na no nginya twibundithie guikara naguo na no nginya tuthi na mbere na gutee ori thirikari iratwira twike atia twike no riu ri he maundu mangi matagietagirira tondu tari wa mbui ri hena effect nene muno igukirehwo tondu he ciana nyingi muno maica mao magugithuka ni gukorwo me mucii na matirathi na mbere na guthoma that particular academic year yora kumerikava ni thina muingi muno no ni kaba ikiure naguo mwana ucio agituremo moyo uguo ni no nyende andu acio mara advice president marore maundu maya na njira ciothe cia umundu na cia ngai ati uria wothe ungihotekeka gwikwo bururi ucoke back to normal no andu makoro ni maramenya ati kwina murimu wikuo na no nginya turandi gwika atia. Aya kuma kule kaunti-ini ya Murang'a na nitugugikorwo tukiamukira maingi kuma thiini wa kaunti ya Murang'a thiini wa mohoro maitu maria marumbireire thengio wa boy kuma kaunti ya Murang'a ni undu wa riboti iyo. Tuthie kuria Thika. Atongoria a makanitha a dini ya Gikurino kuma mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni moretie thirikari imaiga mubango-ini wa uteithio kuona ni makoretwo makigieka muno kuma riria makanitha makorirwo makihingwo mieri 3 ni undu wa murimu wa COVID-19 makiaria hingo ya kwamukira uteithio wa irio na indo citiganite kuma kuri mutungatiri David Ngare kana Gakuyo. Ahujia ningi ni moretie thirikari etikire kuhingura makanitha na niguo mahote gutungatira arumireri ao. Gakuyo ni undu na ithio ni aturirikanite na agatwiciria ti andu aingi mokite guturirikana aria angi ni mararirikana makanitha mao aria angi ni mararirikana andu aria angi no ithio akurino na atungatiri akurino ona atumia itu na acirika itu gutire mundu uturirikanite riu tugakiona Gakuyo ni aturirikanite na muririkane wa magegania tugakimuhoera Ngai aromuiga muno na muteithie muno. Riu ningona ni ingikihoya ona ke Uhuru ona ke atuika wa guteithia Gakuyo nigetha hote gukinyira makanitha maria mangi ni undu ndangikahota gukinyira makanitha mothe na icunje ciake ni ekwenda supporter ona aria makoretwo mathuritwo ri ona maikiriria Gakuyo nigetha hote guteithia makanitha okorwo ni githiaga na mbere ri
kuri andu marakua na ti corona ĩromoraga na nĩ makuĩte aingĩ gũkĩra arĩa makuĩte nĩ corona ithe tiguo harĩ o ũndũ ũngĩ wĩkĩkĩte thĩna nĩ wambĩrĩirie kũingĩra mĩciĩ ya andũ ũgakoraga mũthuri na mũtumia mataraiguithania nĩkĩ kĩratũma wanjĩtia ngũnengere igana na ndirĩrĩ ngũkũneki twĩ nawe ithuerĩ nyũmba kĩrĩa gĩkũgĩa nĩ mbara na kũgĩa na ũhoro wa gũkanĩrĩra tondũ wa kuona atĩrĩrĩ hena ũndũ bataire mũno kuonwo atĩ ithuerĩ kĩrĩa tuaumagara nĩkuo tuonagĩra gĩa kũhe kĩ andũ tũcabaga atumia aitũ na ciana citũ akorwo ndũnaumagara rĩ wĩ nyũmba rĩ ũkũmweki no twende bũrũri ũhingũrwo nĩgetha andũ maumagare kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩrĩrĩ kwahingũrwo na ithuĩ tũigue watho nĩgetha twaigua watho rĩ tũhote gũtwarana tũhote gwethera andũ aitũ tingĩ bũrũri witũ wa Kenya andũ matitegemeaga andũ mũrũ wa ithe witũ atwĩra atĩrĩrĩ tũtitegemeaga kanitha ithuĩ. Aya tukimulika ndeto ingĩ tumulike na nĩ atĩ mũnyinyi wa Inspector General gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wĩkaine ta Edward Mbogwa nĩ arugũrĩtie ceceni ya borithi kũrĩa mwena wa Gĩthũrai Mwiki na kũrĩa ahinyĩrĩirie mũingĩ gũthingata ũtungata mũkinyanĩru kuma kũrĩ maabitha a borithi. Oho akĩruta mũkana kũrĩ maabitha a borithi na arĩa marĩ na mũtugo wa kwamũkĩra mahaki akiuga atĩ ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩ egũkorwo agĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho nĩ thirikari ya bũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ orĩtie mũingĩ gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kwĩgirĩrĩria na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. To must demand quality services and refuse maneno ya bribery, maneno ya kuhongana kataa. Kwa sababu za zingine every time una blame hii watu na wewe umeingia kwa mfuko, hajaingiza mkono yako kwa mfuko ukatoa na ukampatia. Both of you are guilty of an offense. Aya na hau niho tũgĩkorwo tũgĩkinyia mũthia mohoro gĩtaũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra kwĩrorera karaviceni ga Kameme. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni ikwendithĩria mĩaraho mĩega na hwaĩ-inĩ mwega ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria irũmĩrĩire na angĩkorwo wacokereria mĩhang'o-inĩ yaku ũrĩmie gũkumia na Ngai akũrathime. Tũgũcemania mathaa ma hwaĩ-inĩ gĩa na ihinda rĩega.